Ahiki nĩ maratanywo kũrara matarĩ toro thutha wa kuona icoka cia nyanake ici iria irĩ thinema-inĩ ya rwĩmbo rwa Jose Gatutura rũrĩa rũgũkorwo rũkĩrekererio ũmũthĩ thaa 5:30 cia ũtukũ. Nyanake ici iria ina icoka cia nda ciĩbangĩte ta tũmĩgara tacio ithuri ikaihũra ta ici ihuhĩrĩtwo na ikahenia ta ngothi ya mũgate. Mĩkiha nayo ĩgatuha na njĩra ĩrahehenja ahiki. Jose Gatutura nĩ egũkorwo akĩrekereria nyĩmbo igĩrĩ hamwe hamwe ũtukũ wa ũmũthĩ. Akenya comment section magĩetereire rwĩmbo rũrũ magĩkorwo makĩandĩka kũrĩa nenda-inĩ. Hena Jude Silas akauga rwĩmbo rwa Suleiman New Edition. Hena Annie Ndung'u akauga kwani wako deep fried. Hena Mercy Wanjiru auga hawa ni wale niliona NYS Gilgil. Hena Miriam Karimi akauga me mũtete maguta matigarĩtie kũhĩa rwĩmbo nĩ rũke tũigue kana nĩ karange. Hena Susan Makena akauga aki na venye nimelala hadi nimeamka saa 3 hadi nime oversleep. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro tũgagĩkorwo tũgĩkwĩhoya ũgũkorwo ũkĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.